ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV twacokia ngatho muno na ni matanya makwa ati haria hothe muratwirira muri thayo tago Michael Jenga o muthenya ni njugaga ni thayo chabaira good morning Urioku Yuko wega Jesu na aria kure ri twindugu muno mendugu zaidi mundu anjirire tarau Zack angigoka kwa Ngai akoretwe na murika mwizi amenya tondu ria tukoragwo kera akoragwo toro kore haria mansion ni ria itu ati ithuĩ twĩna kĩrĩtawa kĩngĩronia ka Wangware kĩona kilomita ithuĩ nĩ cigana gĩgakorwo twĩna icio akamenya nĩ tondũ nĩ kwĩhotha Santi muthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na ageni na tũkwambia na kiugo kĩa Ngai Isaiah 43:18 na 19 Isaiah 43:43 kamari ga 18 na kamari ga 19 iroiga atĩrĩrĩ Jenga Mwathani arakiuga atĩrĩrĩ tiga kuririkana o maundu maria mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene eterera wone undu ungi mweru uria ngwika ona riu ni uratuika na ni ukuhota kuona atiriri ni nguthondeka barabara itwikanirie ku weru-ini na ndume njui igieku gutiramakania ni maundu mari kuragerera gwa kaida gaka ni weru hana atia ni maundu mahana atia marikiru kirikano kirauga ati ni ngwika atia kirikano kiroiga atiriri tiga kuririkana o maundu maria mekikire tene ona kana gwiciria maria mari kuo tene eterera wone undu ungi mweru uria ngwika ona riu ni uratuika ona riu na ni ukuhota kuona atiriri ni nguthondeka barabara itwikanirie ku weru-ini na ndume njui igieku ku weru-ini ati ona riu ni uratuika na ni ukuwona kuuri weru-ini ri iku kaini aroka kugarura maundu na ndoka kumagarura makonagwo ni andu angi niwe tondu kirakano kirauga ona riu ni uratuika na ni ukuwona na ni ukuhota kuona kwina maweru maingi muno andu maragerera ciana igakorwo ni thinirie aciari homo rauragire ithe stepfather aramuthecanga na tuhiu angi no ngekuite bagi ngima uria wacokaga cukuru aihuritie bagi imagine ki sweet case aihuritie bagi athie ndunyu aciari hena maweru maingi muno maragerera no nake Ngai uria turaga muoyo no aragiuka guthondeka njira na gukuhe mai nginya ku weru-ini ucio umuthe Jenga tukurora numbers cia andu aria muno mbeu njithi makoto maki abuse drugs pandemic tukurora counties kuhana atia idleness uhoro wigi uria kuhana ni undu wa murimu no horo wigi mainie na thirikari kwina nginya ruhonge rwitagwo na kada uria wanakorwo ni wari founding CEO twinake ni maundu maingi Jenga ningi twinakire na CS ni undu wa maundu mege mainie na mbeu njithi na tukwambiria na mugeni witu Jennifer Kimani is the founding CEO na kada na ningi co-author Mututho Laws and Addiction gwiciria ndirakihitia muno is a co-author karibu sana Jennifer. Thank you. Ugeithie eroreria Kimuri muthenya wa umuthi. Eroreria Inooro rucini rwa umuthi ni ndamugeithia muno na njuge maundu maya ni tugukiaririria na ni tugutwara noro wega nigetha tumenye uria ciana citu igugiikara wari na kada ngiciria ndari na kada gatagati-ini ka mwaka wa 2005 na 2010 2010 yes we woka muthuriti Kaguthi woka thutha wa Kaguthi ndokire thutha wa Kaguthi okay na mugithondeka mawatho na hindi onake jamani ni ari gukora Mututho John Mututho was in parliament John Mututho was in parliament ari bunge na ari cokoke na kada ni acokire agiuka
tondu Kaguthia herari Kaguthia ri national coordinator na hindi na kada yari department thini wa ministry ya interior hindi yetagwo internal security Frank Njega ki appoint guka gutuika chair wa board na ni secretary wa board no hindi ndi atuikite parastatal within a year kahinda ka mwaka umwe tuki mithondeke gituika organization independent iria cietagwo parastatal thirikari-ini ni undu mwega na njui ni gutumenyithia maundu macio ningi twina CAS Zack Kinuthia thiini wa sports culture and heritage waziri naona waziri urioka waziri karibu sana naigua tungitio kirathimo na tungitwara ngai atwire njenga ni kirathimo tungitwara Kinuthia waziri karibu sana karibu sana na tutikwiriga thank you very much miaka miingi riria twakorwo twihi ni taumaga gwitu Kigumo tugathie gutubira njui ta ithatu kuma haria turi kuma kwanyu na tondu tutiakorwo twi njui icio wega ni gwakorwo kundu mai mahingiriirio gwetagwo ndia na gwi kungi twakoraga mihururuka ya mai na githungu gitagwo waterfalls na tondu no nginya tuingire mai-ini twithambe riu tutiingiraga mai-ini tutari turambiririo ni ihi cia kuu tondu nicio cioi haria hariku niguo endu kaingire uine mutindu riu nikio aiguire gikuya gikiuga ciambagia na ihe nyene koguo ngeithi ciakwa cikwambiriria handu hariku very nice ngeithie mundu wetiru mundu wa Mbui Sons of Wambui Nderi Twaihura na Mike Jenga na ngeithie my colleague Madam Kimani njoke njike uguo ndengere gwitu ngeithie maitu mugore kungu maitu na hunyo wake kuria Kigumo constituency itura ria Kigumo Mathare-ini na kuno ko kwena kada etagwo chairman wa singles gwese nitokwandiria maundu mau ore turathio kahora geithike muno kuria Mathare-ini njoke ngiuge ndikire mutumia na no nginya ngegeithia aciari ake me kuria ni moi tondu mwana uka ni mwandu arire tugitwara tuburi tukuwi muno kuria Kagumo gwitu ni Kigumo no kwao ni Kagumo ga kundu gwetirwo Kirinyaga maitu Loisi Muthoni na baba itu wetirwo Job Karemi mageithike muno na ciana ciao ithatu gicoke geithie mundu wothe ratuthikiriria agatwirorera makiria muno andu aria maiguaga Gikuyu na aria matauragirwo tukiaria Gikuyu mageithike na njira nene muno njamba ciothe njithi na nicio hinya witu wa ruriri rwa Gikuyu cigeithike haria hothe ciri atumia itu othe nio matuciarira na nio matuciaragira mageithike handu hothe mari na wathuri to nio magitagira ruriri na makarugama na ruo na kuruonia njira na ugi mageithike muno handu hothe mari riri tu ni rageithirio muno kundu turari Sunday kuria itura ria turuturu ni kundu gwetirwo Mathare-ini kana Kigumo handu turathiite tugithoma kanitha na andu magikirinjira tukirikia kuhingura nyumba turahinguraga hau ukangethie handeritu gutigire nderitu ngwiciria andu mamenyerete gwicina ndugu itu ni nene gutiru mundu ta mwigi Gikuyu-ini indi cio yothe ndathie handu njuragio utigire nderitu kwe kungiona hakuhi nyuo makofi wamukagire wendo ucio wothe magacoka magatwira utugeithirie Michael Jenga no mwire ni turenda ariuka guku we gwiciria andu maragwitie matura-ini ni uri kimenyerete gugithie matura-ini andu othe mageithike muno I feel good to be back home ndaigua wanjire mujirigite guka ni uhoro wa ma kiria kigiritie ngoro iterigite guka ni tondu ungihingura maandiko ibuku ria ugi gicengere gia gatatu gicunguruma kia mbere he andu heragwo o undu ni uri hinda riaguo ni kuri hindi ya kwaria na ni kuri hindi ya gukira ni kuri hindi ya kuria na ni kuri hindi ya kuhuta ni kuri hindi ya thayo na mbara riu tondu ndanaria muno na ngaria muno riu ihinda riri ihinda ria gukira na kuruta wira ngoretwo ngiruta wira miaka iri mwaka na nuthu ucio koretwo ndikire thirikari-ini na ndiraigua ta ndiraingirire ira ni wira kuingiha na kwagira koguo mwanjaga eroreri aitu mutigeciragie ni inoro ndorire acha ndathire kuruta ira uria ndaragia uhoro waguo riria ndaikaraga haha hakuhe o muthenya na wira ucio niguo ndirakihinyia kuria githomo-ini ndahinyirie na no ndirathie na mbere na kuhinyia na noguo riu ndirahinyia kuria mathako-ini unduire-ini witu na maundu megie mbeu njithi handu ya ruma ngakena muno unduire sports culture na ikoragwo sports heritage yes sports culture and heritage ni unduire ucio unduire witu ati haria tumite na unduire witu haria tumite ni ati ndungiakorire mwana munyinyi akenyua njohi
haria tumite ni ati ndungiakorire mwanake agituhuka miario mbere ya andu agima na rukuruma athuri ati mundu wa mbere muno uria ungianyuire munyinyi muno ni na miaka 40 niguo ati ciana ona hakuhe ni arendia riu hakinyite handu wa mbere ati njohi na ni ndona ni tukwariria horo wa second generation icicokete muno matura-ini irendio nginya ioski-ini maramita makali tupige makali mihuko-ini arume nao murathi hau mukauga tuchape mzinga muzinga ucio ugathi riri ringi ndungikinya nginya magego rucini ni uria winainire nona Jennifer ni aritwira atiriri ni undu wa Brendan na Kamau mura ikora ri mutune haha ri Mbaara ni makorwo mari matune ni ndo indo iria marahuthira ugitune haha ri na gukanate na tutanatonya Zack ni tukwendaga utumire o ta ndagika imwe he conversation tukoragwo twina njenga ria tautwa mwita uguo kana ria twetana muno ria tweta ateti ukona ria andu mararia kwi watho na twana mera ati Facebook kana ngenda yahana mucinga tondu ukirugamiriire ruhonge ru rwao tuonaga no tuticokagia tuonaga uria makiaragia kwi watho tondu ingikwandikira ngurume tondu kwina andu aingi urakora njenga kambi ciothe cia giciaca wakona arugama MCA o mundu nacokaniriirie tugui twake kana ndundu yake mwena uyu yakwa taki X we ndarugama ketwa ciumu riu taithio twina njenga ngathondeka ciakwa kurikithagia njenga nake agathondekera iria no njenga twacemania nake turanyua cai ati rucio eterera ni ukona uria ngagwika mbeu njithi no mere kwi watho tondu he mundu uranjirire ni he mundu wa guthita na aranjira ati mutino ni ati ucio murumaga ona ndangigurira taritari no anjire ni akumuthita as a deterrent tariria mbeu njithi atumere atiriri ng'enda-ini kwi watho ungikuoha niguo akanyambia na kwira andu atiriri watho ucio wiho na wahitukirio 2016 witagwo Cyber Crime and Bullying Act tacokera ringi I think it was Cyber Crime and Bullying Act. Yes. Watho utarari kuo tondu we are living in new times. Na watho ucio ndwari kuo tene tondu gutiakire na maundu ma cyber ni mageni muno. Internet world, so new media maundu mageni. No nyende kwira andu anini atiriri makiria muno tondu no kuri ona andu akuru aria me media-ini. Koguo generally mundu wothe huthagira thimu teno kuhura kana kwandika message kana kwandika Facebook kana kwandika Twitter, Instagram na makiria muno guthii nyamu citagwo DM ni kuga inbox muda agoka inbox ati ona ndagukwira agoka inbox agoka kuu guguterera icira kuo ni kuri watho wandikitwo ihengere-ini cia bururi witu gatiba ka bururi witu cingikuoha na niwe gatwire andu uguo kwasa kwina ugwati munene muno wigie ciana citu ni muiguite ng'ano kimundu kirekira mbica njuire inyorokete ta ya Aroni agiitiriria maguta ni Musa gigacoka gikehakania gigathakara gigacoka gikambia guthaka na tuiritu twitu our daughters teenage daughters gikamwira gutiri maica ijagi gutwara gitumage mbica ukatugathie guku kairitu gakerwo kaingire na koe namba mari ya WhatsApp kana tondu kena thimu na ciana citu ni ciakigeire thimu akauma mundu ucio thutha makaria magacemania handu hana na ti handu hanini ukoka ngora Mombatha kana ukoe Mombatha ugerwo ukoka ngora Nairobi maundu mau ni maingi muno na ngwiciria ni tukumaria tugiuka onayo no cyber bullying tondu you have taken advantage of an innocent young person wahuthira mitambo wa mwita no ino turandiria muno ri igi ukora wa na irumi ri ni kuri watho ungioha mundu na ndireciria ni miaka 7 ndirecua mundu hago mekaiga no ndireciria ni miaka 7 na fine kana both kana completely weherio mitambo-ini iyo tondu ni possible mundu ni eheragio indo icio citagwa inbox ni harassment mundu na gukora taru ungihingura inbox yaku ni ukoraga mundu rakuruma he ndahingurite ngikora mundu anumite ni tondu uria ndauga na gutiri rungi roiga mugeni tiga uria wakiuga go hindi iyo ni ugukora wandika taru na social media yaku njenga na mike ni mwena nderitu ukandika kaundu mundu agakuruma ingenda kwira anake aria nini maratuthikiririo
ni ugwati munene muno tondu you can be tracked no nire mundu wandikite ne gutheca muthamaki wa bururi kahiu ni muonaga maundu mau riu it is even worse for women leaders no unyitwo ni kunyitwo ni ihenya aturire kenjira magithondekaga ona ngwenda kwira mundu angigakuhitiria ri watho uria mwega ni mundu angigakuhitiria ri screenshot that assault ucoke ume download uthii ume print cyber cafe uthii na iratathi riu uthii borithi wathii borithi ri wandikithie uge nie njitagwo Zack Kinuthia Mike Njenga ndiroigire ni nyendagia nyeni aranjita kiura for instance just an example riu ri kiurio kuri igoti-ini ni atiriri weri wina evidence hiyo ukaruta karatathi kariku mundu ucio ndangirara atari munyite na and it is a very easy process ona mundu gucinura tu kaundu kanini kana ko ni inbox yo kari thie inbox o print kaundu kau no coke ukuwe thimu thie nginya kwi borithi atanamenya tondu no athie menya na deactivate account yaku na nekugerire ngero ya yerumi kuwa thimu uthie wonanie police station no coke o print icoke na borithi ni mekuhuthira gadget ciao mahure mbica nyamu yo macoke maingire moyo nyamu itagwo URL iyo ni kuwa ni link ya mutambo ucio wa kuruma ri link yaguo ri yoyo ri special crime unit ya DCI ni ko identify mundu ucio no na ni agwethwo tondu mbica iria mekiraga ticio iria kuna twaguo kaidi tukagetwo no agicoka gukora ri arakora waigo konde ruci hoire githuri na imire cihoire maniuru no aronete jamba nyoko inyorokete riwa rikaga wira so there's a law na andu ni mekuo yes na ndenda guku encourage warumo ni mundu tiga kumuruma thie borithi abe anyitwo mundu anginyitwo ri anake ingi marumanaga matire manyitwo mundu anginyitwo tu erwo wanyitwo tondu ni urarumire ndiritwa ihura ira ukaigwa ni tini yehe ona ndikoragwo erwo utasemea mbele wathie mbere ni gukora evidence mundu ucio ndakarumana ringi I think the best way ni ethics tukihuthira undu ire witu guku gwetete mundu etirwo Mike tugie na itio ri cia kumenya mundu ndarumaga nyina mundu ndarumaga ithe mundu ndaruma muru wa nyina na mwaru wa nyina na andu matirumanaga irumi itito irie ri mundu angimenya uguo the better ito ndio itagwo moral guard no tondu riu nayo mitigo ni atarukire ri riu ni kuri indo cietagwo institutions of law enforcement mundu akurumona by the way ndukae guturwo acha thie borithi utagukiriha na mundu ucio ni agwikirwo bengo akugirwo we ndukorie ku ona angikorwo ehithite manyani na guku kia data veta kana Tana River ataendewa huko thigari citu we have a very elaborate police system Kenya ino koguo ni wega njire andu ndukoe mutambo uyu kurumana nderitu ni turi ukahutukirikia niguo ngirekererie ona CEO akiarie ni turi huthira mitambo ino kwira andu how to make money using your phone how to make enemies using your phone okay yeah na ni guthi ndathie through ciuria haha Madam Jennifer no gwete kaundu hari uguiga tono wake ndiragana ona yuthi thini wa nakada no nyende kuga uguo waziri aroiga niguo kwagirirwo ni gwikwo no ngwiciria andu Kenya ni matuikite very frustrated na justice system na nikio wonaga ringi ona mundu eka waganu itura-ini andu itura mathuraga kuhura mundu ucio kana kumucina to ni maramenya mamutwara kwa borithi system ya gukinyira justice iri urasik netekaga too long it costs you even more to seek justice ugo gwiciria ni toi thina Kenya tutire na thina wa mawatho twina mawatho probably ona ni twina mawatho makirio na necessary more than necessary tondu maundu mamwe undu irio cio waziri arario horo wa guori ni wagerirwo ni gututeithia guikara uria kwagirire no ru ni undu wa andu kwa guikara uria kwagirire guthia gugithondekagwo watho thutha wonge no mawatho macio gutire mundu enforcaga kana no ko ni mara enforce ni very selected na nikio ona korwo kwina watho tocio waziri aroiga ri mwananchi wa kawaida dagi tidanira naguo tondu ona ndawoyo ona ndoyo wiku ona igwa ringi ria mbere no ko ni hindi igwa ria mbere ona nie ndigwiciria ni ndiroyo wiku tondu ni ta hakinyire handu riu o mundu okiraga agatwarana na muturire wake harie kuhota no kuruthiriria ati uria justice system wirika nigetha ihoto ciaku cia o mundu ikorwo irugamirirwo andu aingi thiini wa bururi uyu especially kuria mashinani ni mariganirwo ni kuri undu tocio yeah na hoje gari na riku kuruta miario-ini ri naho ri ndungire mangudi na ureme ngwanju ni nyenda kwira andu uguo tondu mundu uraruma ri ndu ni ithe wa twana kana ni muru wa mutumia fulani
kana nĩ mwari wa mũthuri ng'ania kana nĩ mũtumia wa mũndũ andũ aya andũ marumaga rĩ ũrahũthĩra mũtambo kũrumana tondũ justice system nĩ frustrateaga effort station ndetĩkania nake rĩ he kaũndũ ingĩra mũndũ ũmwe he mũteti wa one of the counties in Mount Kenya warumĩirwo mũtumia wake tondũ akĩrĩ mbunge akĩrumĩrwo na mũndũ aramũruma rĩ hatirĩ justice hatirĩ kĩndũ marorania atĩ nĩ athire amũhoya mbeca agakũhe wambĩrĩria kũmũruma mũndũ ũcio rĩ na nĩ wega njĩre no ngari ahũrire mwaki othe wĩtwo nĩ aramenya ona mũmurumi nĩ aramũmenya ũguo agĩtaraga mĩatũ yake ĩmwe kwa ĩmwe nĩ amenyire harĩa kanda ĩyo ĩthiaga kũrĩa mĩraa na tondũ ũhoro ũcio ndarĩ gatagatĩ-inĩ kaguo wa gũtigithania hũni ĩyo yahũrirwo ngundi magego maitĩka ta mbura ya mbembe nĩ hoa ũguo hoa amonganagia thĩ augage mbembe ciakwa tũkĩmwĩra nĩ magego manyamu nĩ magego na maticokagio na super glue mũndũ ahũrĩtwo kĩmandi tiguo ingĩenda tondũ watho tũtingĩenda andũ moe watho no he handũ ha gũkinya na hakinyĩte we ũrumanaga andũ mũno ũkarumana na tondũ ona mũrumo arĩ ona nyama na thakame akanoga na mawĩigui na mawĩigui make akanoga anoga rĩ nĩ mũgũcemania na nake no atigane nawe no tondũ ta ũcio ũraruma rĩ nĩ ũrĩcemanio nawe nĩ andũ matarĩ manga marũrũ na mũndũ ũtarĩ manga marũrũ ndaramenya kũmunya magego matingĩkũra ti marĩa matwana rĩu no ũthire kũhangĩrwo mangĩ ũkĩhũragĩrĩrwo nyundo kanua koguo nĩ wega andũ matige irumi marie na maranĩrie tondũ nĩ kũrĩ watho no watho ware marĩ nĩ kũrĩ ngwanjũ na ngwanjũ nĩyo arauga atĩrĩrĩ andũ macinagwo andũ maunagwo magũrũ andũ mageretwo ngero mũno maũndũ mau mekuona nĩ kwĩna special crime unit DCI ya kũrora na maũndũ marĩkũ na hĩndĩ mũndũ cia kũgũtha ngundi rĩ okĩte bangĩte irore ciake itigakorwo iromo-inĩ cia nguna na kanua itigakorwo kĩnini nĩ akwĩbangĩte koguo watho ndũkamũnyita na ndakamenyeka no magego ithe matikĩrĩ thĩ already we mũtaranie nĩ kĩeha kĩnene mũno Jennifer ndona haha kĩgiĩ ndawa cia kũrebia na arĩa mararia aingĩ mũno I'm shocked kuona nginya athuri nĩ mararia ũhoro ũrĩa wa ciana ciao usually kaingĩ tuonaga atumia nĩo mareitũrũra kuga ciana ciao he mũndũ ũretwo Andrispa mama yao kuma kũrĩa Gĩthũrai 45 drugs is a menace. We have drugs everywhere and we have inward level police station initially haisaidi we CHVS gusiane community health volunteer we encounter these problems daily oyo gĩakauga atĩrĩrĩ woi ndeithiai mwanake wakwa ararĩ icio njenga wa gweta Kuber rĩu ahana kĩrimũ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ oyo gĩakauga very wonderful show this morning please help me my son is addicted to bang and every time he takes it things go haywire please help no kiriro kimwe tu kia iriro iria nyingi tũgũthi tũgĩthomaga kuma kũrĩ aciari na community njohi nĩ njoku njohi ici cia ivango nĩ njoku ũgakora ona ti njohi cia imerera ya mĩratina nĩ njohi tũkarikari twĩho tũru mũno mwana kĩ aranyuka igua akiuma hau aranunga ũru mũno Jennifer we wĩko author wa Mututho Laws na Addiction nĩkĩ muonete na harĩa muonete mũkĩandĩka the famous Mututho Law mũkĩandĩka nĩ hakinyanĩire ũkĩrora rĩu wĩnja ũkĩrora thĩinĩ kĩrĩa mwandĩkire rĩ nĩ gĩkinyanĩru thegio Njenga na ngwĩciria kĩũria kĩu wa njũria nĩ kĩũria kĩngĩamba kũnjĩkĩra ihoru inene tondũ ũhoro wa njohi na ndawa cia kũrebia gũkorwo inyarirĩte ciana bũrũri ũyũ ti ũndũ mũgeni nĩ tũkoretwo nacio kahinda kanene mũno kuma hĩndĩ ya Kaguthi na Kaguthi nĩ anĩrĩire ũhoro ũcio mũno tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩona awareness yarĩ kuo andũ nĩ mamenyete njohi ti njega na drugs ti njega no kĩrĩa twagĩte nĩ watho tũgĩciria wega nĩ gũthondeka watho na ngwĩciria ũcio nĩguo warĩ wĩra ũrĩa wa mbere ndarutire major ndathiĩ na kanda o tũkĩgeria gũ create awareness kana gũthomithia andũ kũiguithia andũ ũhoro wa mũtino ũrĩa andũ megũtũngana naguo nĩ ũndũ wa ndawa cia kũrebia na njohi ĩrĩa ĩtagĩrĩire tũkĩona hatarĩ watho o toguo mheshimiwa kugaga gũtirĩ kũndũ kũnene andũ mangĩtwarwo tũgĩthondeka watho no ngwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno matakenirio nĩ watho ũcio na
njuge Mũtitho nĩ ageririe mũno tondũ arĩ mbunge even ithuĩ twanjĩrĩirie gũthondeka watho thĩinĩ wa Nakada no Mũtitho rĩrĩa aiguire he na ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere rĩ akĩoya ũhoro ũcio na akĩũtindĩka mũno thĩinĩ wa mbunge na tondũ nĩ twarĩ na Hansard ya mbunge hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe wa opposire watho ũcio othe nĩ macupportire na ũkĩhĩtũka na tondũ gũtikĩagaga cartels kana andũ marona nĩ mũramakinyanga tondũ ĩyo ĩkĩrĩ biacara yao na to arugia njohi kana endia njohi makoragwo marĩ andũ aingĩ tondũ watho ũkoragwo ũkavĩte maũndũ maingĩ ona andũ arĩa marĩ advertisement industry nĩ mekuona nĩ ũramaingĩrĩra tondũ nĩ ugire njohi ndĩka advertise maũndũ ta macio nĩ twakiriĩtire thũ nyingĩ mũno na kũrĩ andũ mehotorete watho ũcio ndũgũtuĩka implemented kana ona ndũkũhĩtũka no njokerie ngatho retired president Mwai wa Kibaki tondũ ona ahĩtĩtwo mũno ndagacaina watho ũcio nĩ acainire na ũgĩtuĩka nĩ watho kũhũthĩrwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na gwĩ tũcĩra tũingĩ mũno twagerire nĩgetha ũhoro ũcio ũhanĩke na ũrĩa twekire nĩ atĩ to watho twaikarire thĩ tũkĩandĩka wathondekirwo nĩ stakeholders othe ndio ũrĩa metagwo na Gĩkũyũ stakeholders anyiti itemi othe atĩ ona industry andũ arĩa mendagia na marugaga njohi kana mathondekaga njohi gũtirĩ mũcemanio ona ũmwe twarĩ naguo tũtametire na tondũ nĩ monaga ũrĩa tũreka nĩguo kwagĩrĩire rĩ mokaga magetĩkĩra thĩinĩ wa metha igũrũ no twauma mũcemanio magathiĩ na kũrĩa thutha mageka maũndũ mangĩ no nĩ twameraga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ rũhonge rwa thirikari nĩwe heanĩte license ya njohi ũguo thirikari ndĩngĩhũra njohi no thirikari ndĩngĩtĩkĩra njohi njũru yendio kana ĩthondekwo na thirikari ndĩngĩtĩkĩra njohi yendio ũrĩa gũtagĩrĩire tondũ njohi ti ũcũrũ atĩ mũmĩkore kila pahali atĩ wabatara ũgakunda kanini ũguo njohi nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩmenyererwo ũrĩa kĩroneka kana ũrĩa kĩrathondekwo first and foremost na ũrĩa kĩrendio na gĩtigakorwo atĩ kwanja ciana handũ hothe marathiĩ no mahote kuona njohi matekũmake effort kana hatarĩ na ũritũ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩna ũritũ atĩ ona waingĩra supermarket tiyo kwamba gũkora harĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhithĩtwo keheri-inĩ handũ ciana itangĩingĩra macio nĩmo maũndũ marĩa matũconcernire kũringana na campaign ĩrĩa Kaguthia ĩkĩte tũkĩmĩcokanĩrĩria tũkĩona kũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na watho na tũgĩta industry na andũ othe nginya andũ a makanitha tondũ bũrũri-inĩ witũ rĩ tũkwenda gũikara na njĩra ĩrĩkũ ũguo ngwĩciria kĩũria kĩu kũnjũrĩtie atĩ rĩu twĩ na nja nĩ atĩa tũrona o tũrĩa tũkugĩte hau kabere bũrũri ũyũ wĩ mawatho maingĩ mũno no enforcement ya mawatho macio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene kũmarutithia wĩra mawatho macio ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene tondũ ndigwĩciria watho wa njohi nĩ warutithirio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na tigano ithano na mathano moinagwo rĩ maũndũ maingĩ matiathire ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ tũigaga njohi ndĩkaigwo petrol station-inĩ tondũ rĩngĩ mũndũ wa matatũ haha kĩnyua maguta nĩ agĩrire gacohi harĩa ekĩra cuba-inĩ ya coke ũguo mũratwarithio nĩ andũ arĩu watho twageragia kuga reke tũthondeke watho nĩgetha mũndũ wothe ũrenda kũnyua njohi rĩ agatiga kũmenyua tondũ nĩ amĩona nĩ tondũ nĩ akũbangĩte nĩ arenda kũnyua na athiĩ amĩgĩre handũ haraihu no ti ĩkoragwo ĩrĩ haha ta mũgate Zack ĩtuĩkaga introduction ya njohi icio njenga gweta second generation nĩ ngũririkana ngĩkũra kwarĩ na depo nene mũno harĩa Karatina yarĩ ya njohi ici ciarĩ cia karikari na chibuku na andũ gatuĩka atĩ njohi introduction yayo hĩndĩ ya wathani wa Nyayo ndĩarĩ njenga ĩkĩra Naikuru yarĩ kuma Naikuru ũcoke Naivasha ũgere gũkũ kwahotekeka ndũgakĩre Machakos ũcoke Kiambu ũthiĩ Nyandarua ũthiĩ matũra ma the 10 counties na nĩkĩ ĩrugwo nĩ Agĩkũyũ njenga yendio nĩ Agĩkũyũ na Agĩkũyũ manyua makue manyihanyihe na maremwo nĩ gũciarana
na ngwĩciria nĩ mũndũ wecirĩtie wega nĩwona end to end ngwĩciria nĩ mecirĩtie mũno ũraita kĩũĩ thaa ici ũrĩa gũkĩhana ũndũ ũyũ rĩ atĩ wahandirwo hĩndĩ na ũrĩ okuo gĩcoke wongerere ũrage kahũa ũrage macani ũrage mahũa ma mbeniko na iria ũrore nĩ wathira ĩno nĩ batiĩ kũgĩa na a conversation tarĩu ũguo njenga tarĩu ngĩrora ũndũ ũmwe ko thĩinĩ wa Kiambu Kiamba nĩ Kiamba tũramĩta Kiamba nĩ njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia no arora ona ateti arĩa mareka campaign njenga rĩ it's not an agenda ndĩrĩ ho nĩ aitha tũgũithie mũnene nĩ ithuĩ twĩkuo yet mũndũ ũranyua ndawa icio ũragweta egũtigwo hau na a huge market nagacoka kĩũria kũndũ gũkũ rĩ kwĩna administration rĩu tiga ona nakada kwĩna nginya cibũ kwĩna chava cibũ kwĩna andũ acio othe nĩ ũndũ ũbangagwo wa gũtua ta aborigines arĩa Australia kwĩna mũndũ ũkoragwo akirĩte handũ akauga imũndũ icio no igathira nĩ kũrĩ reke gũcokeria na gũkwĩra yes ona itagũtinda ngĩaria mũno ngwĩre atĩrĩrĩ njohi ici cia ibango rĩ was a political tool and still remains one na ngiuga ũguo rĩ njugaga ũguo tondũ onakorwo no igoti-inĩ no gũingĩcokera na rĩu igoti-inĩ ingĩgĩtio evidence no ngĩrute he kaũndũ njenga gwetire nyambĩrĩrie ho njenga augire atĩrĩrĩ tene rĩ mũndũ mũnini mũno ũrĩa wanyuaga njohi rĩ nĩ mũndũ wa mĩaka 40 mwanake kwambata rĩu thĩ wa hau ndũngĩnyua na nĩngwĩra andũ nĩkĩ tondũ kĩrĩ kũrĩa ũndũire-inĩ rĩ tene kuma 1947 gũcoka na kũu 43 42 45 01 18 something 1700 16 nginya rĩrĩa tũturecaga Gĩkũyũ harĩa kĩambĩrĩirie gũcetwo Mũrang'a about 1430 nĩ atĩ njohi ndĩanyuagwo first of all mũthenya secondly ndĩanyuagwo nĩ andũ anini na nĩwe nĩkĩ kaũndũ kahũthũ rĩu niĩ tarĩu mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩ Gĩkũyũ-inĩ rĩ mĩaka ĩrĩa ndĩnayo rĩu ingĩrĩ second grade warrior korwo gũtirĩ formality ya civilization ingĩrĩ second grade warrior rĩu inyuĩ nĩ nyuĩ mũngĩrĩ rĩu young elders rĩu nĩtweherete kũrũa rĩu nyĩ hĩndĩ mũgĩakwo mwaingĩra kĩama gĩa kerĩ atĩ mũtingĩkinya cemba na mũtingĩikia kura no mwĩhĩgĩrĩre-inĩ nĩguo kĩama gatathi harĩa gũkũ hari-inĩ no tũrora ũrĩa kũrathi koguo cira ũrĩa ciragwo nĩ mũramenya mĩario ũrĩa yaragio nĩ mũramĩmenya no mũtingĩ vote mũndũ agĩcirithio nĩ waganu rĩ mũtingĩ vote ũrĩa gwĩkwo athuri arĩa makũruta wĩra ũcio meho rĩu arĩa me mbere yanyu anake a mĩaka yakwa rĩ megiĩ gũkorwo me second grade warrior arĩa me thutha wakwa rĩu ndĩkĩrĩ between 30 to 35 he mũndũ ũroria kana ndĩ mwanake mũndũ ũrĩa kũria kĩu nĩ maitũ rĩu rĩ ũngĩũka na haha thutha rĩ between 15 all the way to 30 ĩyo rĩu nĩ first grade warrior ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ warĩkia kũruithio rĩ nĩ wanengerwo itimũ nĩ wanengerwo waruthuku na nĩ wanengerwo ngo na wĩra waku nĩ mũhũthũ wĩra waku nĩ kũrangĩra rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndĩrari ũhoro wa mĩaka ĩyo ti rĩu ũrarangĩra Gĩkũyũ kumana na kĩ kumana na atahi arĩa mokaga gũtaha mbũri citũ gũtaha ng'ombe citũ gũtaha airĩtu aitũ na gũtaha atumia aitũ na makĩria mũno arĩa mokaga gũcurũria mĩatũ itũ tondũ nĩ kwakĩrĩ twathiũrũrũkĩirio nĩ andũ erĩ twathiũrũrũkĩirio nĩ ũkabi na tũgathiũrũrũkĩrio nĩ ikamba na tũgathiũrũrũkĩrio nĩ forana Cushites thũ icio ciothe rĩ the most aggressive one arĩ mũkabi tondũ twarĩ na common interest ya mahiũ nĩ tũraiyo na mahiũ ona ithuĩ no twathiaga gũtaha ona ithuĩ twathiaga gũtaha nginya cumbĩ nyamũ igata ndũngĩarekirwo ũnyue wĩna mĩaka ta ya Zack tondũ tũngĩrekereria anake manyue itimũ rĩkiuma ngong'u mũndũ wa mbere rĩkwamba kũringa nĩ mwanake ũrĩ mũrĩu na rĩu mwanake rũirigo rwa rũrĩrĩ rweherete rĩ anake matareigua rĩ mbũri na atumia aitũ magũkaga kũiywo nĩkĩ ngoca igĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ exactly tondũ obviously warĩo rĩ ngo yaigagĩrĩrwo ikũmbĩ-inĩ nĩkĩ tondũ ngo ndaigagwo thĩ waigĩrĩra ngo ikũmbĩ-inĩ tondũ ndũngĩhota kũmenyita nĩ kũrĩo wacuria itimũ mũgĩka-inĩ wa ikũmbĩ na waiga waruthuku thĩ kana waũthecithia thĩ na hĩndĩ ĩyo waruthuku na Gĩkũyũ nĩ mũcare mũguĩ waruthuku ũcio rĩ ndũngĩhota kũwĩikia wĩ mũrĩu tondũ ũkũwĩikia ũgwe nĩkĩo njohi warĩ mũgiro mũnene kũrĩ anake up to date
anake matiĩtĩkĩrĩtio kũnyua njohi nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ weragwo nĩ Gĩkũyũ. Anake manyua njohi rĩ magaciara rĩ na warĩo rĩ bendera ndĩngĩhurutana. Niĩ ndaciona rũkomo kĩmenyeke atĩa emenyere ũrĩtwo ndũngĩhota ona kũnyita mũtumia kũmũnyita na guoko ona ũmwe igũrũ kana ũmũige thĩ ndũngĩhota wĩ mũrĩu tondũ nĩ ũkũgwa ona ndũrĩ na hinya. Koguo rĩ ũngĩreka anake manyue rĩ bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ũkũhuka. Na njohi tũraria ũhoro wayo ti ta rĩu ĩyo Njenga ũrĩa Nderitu aragwĩta njohi ya hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ ũkĩ yarĩ ngogoyo ya igwa ĩgacoka ĩkongererwo tũmaĩ tũnini ĩgaikio kĩratina gĩkamĩgandia na nĩgĩo twĩtaga na Gĩkũyũ kĩ mũratina kana rĩu nĩ gacokire gĩũke gĩthũkio gĩtwo karũbu. No mũratina rĩ nĩyo yarĩ indigenous beer na ndĩranyuo nĩ anake ona ĩyo tondũ njohi ĩyo rĩ njohi ĩyo nĩ ĩngĩkorwo kĩnyua Njenga ndingĩkũria tondũ na ti njohi nĩ igwa. No gũkĩrĩ kanitha ĩgiragia andũ marĩa igwa atĩ ngogoyo warĩa ngogoyo nĩ mehia. Nĩ gũkĩrĩ kanitha ĩgiragia ngogoyo twacona ũkĩ. Nĩ kũrĩ kanitha ĩgiragia ihembe cia ũkĩ. Nĩ gũkĩrĩ kanitha ĩgiragia maĩ. Tũngĩgĩtukania cirĩ ithatũ rĩ tũcoke tuge nĩ ciagagatio tondũ tũgagatagio ũcũrũ ũgakio rĩ ĩkĩrĩ njohi. Rĩu rĩrĩa twathire tũkĩdestroy nyamũ iria ciatũheaga highness ta thuri na makahota kwaria icio cia Gĩkũyũ no ho tworire cigũcoka rĩu cikĩingĩra icio Nderitu aranjũria. So between 1898 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ituĩka rĩa mũico rĩrĩa wathani waneanirwo rĩa mũico nĩ Mwangi na ndaracokeria Maina irũngũ rĩu twetereire wathani mũno kũrĩ inyuĩ by the way. Na tondũ ituĩka rĩu rĩtirĩ rĩaneanwo rĩgiĩ kũneanwo 1938 1927 28 29 30 all the way to 38 period ya mĩaka 10 rĩ nĩguo rika rĩa Mwangi rĩgiĩ kũneana ituĩka kũrĩ rika rĩu rĩu niĩ ndĩ wa rika rĩa Maina njĩgĩ gũkorwo njetereire mũne wathani. Nĩ wenda kuga kaũndũ rĩu rĩ tũtiahotire kũneana tondũ hĩndĩ ĩyo Mũgĩkũyũ akorirwo haraganio. He rũgano njĩrĩga kũheana tũkĩaria nawe na radio mũitũ wetagwo Richard Meinezagen na mũitũ ũngĩ wetagwo Francis Hall na mũitũ ũngĩ warĩ kwa Njenga wetagwo Smith Fort Smith wakĩte na haha hao. Mũitũ ũyũ nĩ oragire njamba cia Gĩkũyũ mũno thutha wa kũraga mũndũ wetirwo 1900 thutha wa kũraga Waiyaki wa Hinga. Anake aitũ makĩambia kũirigũrĩrwo mairigũrĩrwo rĩ na gũtirĩ athuri akũmanengereria matamuru tondũ nĩ moragirwo na matwarwo Manyani na mahingĩrĩrio nĩ mũthũngũ matwarwo icagi-inĩ rĩ matunywo atumia ao na mehererio ciana ciao rĩ ũgacoka guoka mũthũngũ oroko nyitĩte nyamũ yetagwo bia. Nyamũ ĩyo ndĩoĩkaine bia nĩ bia. Acoka kana manyamũ mangĩ maretwo mĩtũkũ ya whisky. Rĩu rĩ anake aitũ mambia kũnyua gĩko kĩgeni. Njohi ya ũtheru rĩ yeherio. Ndĩrenda kũheana historical perspective nĩguo tũmenye how do we deal with this matter. Ũmwe nĩ tũngĩteithia na culture. It's part of culture and heritage. Njohi ici cieherio cia ũndũire na yarĩ ĩmwe rĩ twareherwo njohi ng'eni rĩ cioka nakĩ cirugĩirwo kũ tũrahenio cirugĩtwo na matunda ma grapes. Wetha thabibũ ciacuno tondũ gĩkarĩo nĩ mũratina rĩ nĩ ũkũnyua ngahĩa cigana ũna. Ũngĩgakorwo ndarĩ mũnyamũ kũiga thĩ rĩ nĩ ũgũkorwo wahũra ngahĩa cigana ũna. No tũtũ twĩho rĩ tũthimagwo na kĩrathi kaigana agagetwo toti. Ũngĩringa gatoti kamwe na maĩ mahiũ rĩu ona njuĩrĩ no ũthire gũcanũrĩrwo mbere nĩ ũrĩa mũtũ ũhiũhire. Ũyũ nĩ ũrogi na nyamũ ici ciranyuo nĩ anake aitũ akauga arenda ona korwo nĩ ikinye rũrĩmĩ arĩyo nĩguo wega. Nĩkĩ kĩu Nderitu akũragia atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ rĩrambũra iromo rĩ ũreciria mũmero gũikũrũka nda na mara na mani mahana atĩa. Mangĩhingũrwo nda wĩrwo ũguo taikia korwo kanua kaiganĩra kĩongo wĩrwo taikia kanua kĩongo wone mũndũ ũrĩa kũrĩa nda wone ũngĩcemania na mathiko ũngĩcemania na mani matogire na magĩthira tene nĩ Ngai ũtũragia anake aitũ. So in short atĩ mani nĩ magũaga nda nĩ magũaga atagĩthiĩ ũguo na njĩra atakaigua tubu nĩ rĩbuthaga ini nĩ rĩbuthaga mũndũ arũga igũrũ na nĩkĩonaga rebu matiendaga kũrũga igũrũ ona kabagwe ini rĩngĩbutha arũga igũrũ agĩkinya nda rĩgũkorwo nda na rĩu rĩrĩa agwa nda rĩrĩ gũthĩo ta irio ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akua. Ngwenda kuga atĩrĩ Nderitu anake aitũ rĩ ingĩenda kũmera ũũ njohi ya mbere Mike rĩu tondũ rĩa athuri rĩu nĩ ngwenda tuge ũũ tondũ this is also must be understood. Njohi ya mbere ndĩnyuagwo nĩ mũndũ wendete gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akanyua njohi ya mbere atĩ kenganyue njohi ya mbere ĩkoragwo ya influence. Mũthire handũ wakora andũ makĩnyua morie nĩkĩ we nĩkĩ mũndũ nĩkĩ kota na mbeca unyuage rĩkũ ĩkaigĩrĩrwo ha warega kũnyua kaĩ mũtumia rĩu meka yana kĩrĩa nini kaĩ mũtumia we
guku tutiendaga atumia twendaga arume njohi ya mbere koragwo influence na njohi nĩ ndũrũ gũtirĩ njohi ĩ cukari gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gũcũna kĩndũ kĩrũrũ na mwago yambagĩrĩria na influence njĩkaga ũguo ĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ nĩ ndĩkoraga hatĩka-inĩ nene mũno tondũ nĩ ndĩragĩtukana na thamaki ya bũrũri nĩ ndĩratukana na mumo nĩ ndĩratukana na ngurubu cia andũ thuri na atumia na ngatukana na ngurubu cia andũ makĩrĩ na mbeca itonga the fact that ndinyuaga njohi the fact that ati ngoikara thĩ ũguo njuge he maĩ kana he cai ũhoro ũcio nĩ ũgiaga andũ mũno mũno na ngakwĩra atĩrĩrĩ korwo ndarĩ wa kũinainĩ karĩ ndũragwo nĩ kũnunga iria nĩ njĩragwo na nĩguo ngwĩrwo hĩndĩ na rĩngĩ gakiuga no rĩu nĩ tũrakĩrirwo birinda andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wa gatubia na nĩ kũrĩ wa gũkunda rĩu rĩ ũcio no ũratũhonokirie rĩu tũtiũragio ciũria no mbere ĩyo mũndũ nĩ agiagwo harigwo raga kũnyua atĩa kasa mũgaikara handũ atumia airĩtu marika manyu nao magetia njohi no tondũ we ndũranyua rĩ you are likely to feel yourself as a pariah. Pariah ni kuga atiriri wahota kuigua wi nja muno no kaigua ko ta kuiganira haha especially ugikorwo ni ukunyururio ugikorwo ta ina murugamo wa ngoro ri iretagwo fortitude njohi ici nyuagwo ni andu mathia ati kwenda njohi nyuagwo na influence wa muico ndiritu tuhitu ria turaruithio ri gikuyu-ini gitu ri no nyende gutwira uu tuhitu turi ugwati munene muno na we gwaku gukire na ti mwanake wa muthemba ucio na ucio ni akiruithirio tene tumwana turia turaruithio tondu ndirathiete na guku gatumbi gwitu kigumo gutuona ri tumwana tu ri hindi itu ri tukiruithio ri twera gwa kaundu kanini kumira broti no nginya urute murangano wari ki hindi yo thigara oko ni muraririkana no nginya ungiaguriithia andu thigara niguo riu woneke no warua riu wi mwanake tao thiko ici thigara citanagio muno thiko ici gwitanagio nyamu icio uragweta kuber yes na ingĩ ndĩrona haha na nĩ njũĩ Jennifer nĩ gũtũhe ũhoro ũyũ nyingĩ wa Tobacco Act yes ingĩ ndĩrona haha mbaki ya iniũrũ rĩu nyingĩ nayo tuĩkĩte na rũrĩmĩ koguo tũmere atĩrĩrĩ nĩguo ingĩrĩra hau Jennifer rĩrĩ tũmere atĩrĩrĩ mwanake rĩ akĩrĩkia kũruithio rĩ nĩ wega tuge ũũ baba wao niwe mutiri wa mbere baba wa muciari riu tondu baba cikire igire gikuyu-ini cia muru wa muthemba ucio warikia kugimario wi mwanake ri tiga kurekereria mwanake waku uge riu ni mundurume ndare rakinya mundurume kahika ni ka miaka 14 kana 14 15 ndare ratuika mundurume tiga kumurekereria kuri ngoru wa murekereria bara athia agakore meitu ya kumuhingica na kumuhenia mume thutha no hakikisha dana anaingira hau tondu njohi cirambiriria hau karambiriria karikia 80 karuithio gakambiriria njohi gakambiriria kuberu icio na gakambiriria thigara gagĩcoka kũingĩra form 1 ri mundu ucio ni muhenie delusionary ati ni mundurume riu ri ona njohi no agire no kenyuire kirathi ikirite cuba ya soda kana ekire mai anyue njohi ciana citũ ciambĩrĩria kũnyua njohi cianake ciina mĩaka 14 no wakwĩra itikũruma na Facebook no wakwĩra itikũruma na WhatsApp no wakwĩra itigũtunya atumia a thimũ no wakwĩra itikũgũtha imondo no wakwĩra tondũ wanyota rĩ na ndũrĩ na ciringi 10 kana kĩbaũ rĩ wathiĩ gwetha kura kĩgumo rĩ wathiĩ gwetha kura kwanyu kabete wathiĩ gwetha kura kwanyu rĩ ũkwa kũhĩtwo nĩkĩ nĩ anake no nginya makũhĩte tondũ rĩrĩ na nĩmegũkwĩra mũnene tũtirĩ na ũru munene tutire na uru kutangitiga wagitukwamura tukire ikirite ki ndenda uturumie kamera naki akwira mundu duka rimwe tu ngokira rucio kiroko igana riu rimwe arokira rucio kiroko ria thie gwika atia njohi icio ona wana ateti makinegena ni maratengerio muno ni anake macinani anake cio ti mbeca igana rimwe ritingiteithia mundu tondu na kono kumuteithia ni kuhuta ri no ukimugurire karara na ng'ombe gicagi njiraga andu ti nyama ng'ombe ni capaci itinangeirio thubu-ini wa mboco na nyeni na yuma ciringi 25 kana 30 matura-ini ungigurira mundu ucio ri ucio no amuteithia no riu aya matitagia icio metagia cia kunyua anake itu tuhiture tunini ndamuthaitha mutikae kwambiriria gutire mundurume ndatwika mundurume ni kunyua thigara mundu wari ndatwika mundurume ni kunyua njohi na ndatwikaga mundurume ni guthie kuhura mbiro first of all gutikorwo na mbiro tio wari wana kiga gitire mbiro no yaga ndimere guo tonde wari kare yao mundu atige kwambiriria addictions atage sustain ukamira hau hanini ndera tuikirie narua na gitumi tuikirie niguo Jennifer okeo tuhe uhoro riu wa addiction mundu ari tuika ni atwikire addicted atia tuwikatia tuke tweherie indo ici thiini wa matura maitu ciuria iria ci haha ni cia kumakania muno uyu arauga ngai nie ndina ciana ithatu othe manyuaga ciothe ndawa icio ni Virginia akauga tuteithie please jengana ndiritu turi na nephew wa njereirie waingirire njohi-ini na lately ndiramenyire ni anyuaga mbaki ya maniuru ni thiete muno ni twikite too much ni erega gutigwo ni mutumia wake
kuvutwo wira na 2 weeks ago ni nyina arakua agiteithika atia. Uyu ungi akauga, hi, I have taken my son for rehabilitation twice, which is very costly, 1,500 per day, 6 months. Can't the government create center to cater for this drug, because for these drugs are worse than COVID. Anyita akiuga ona kava COVID ukira drugs ici ati atwarete mwana rehabilitation maita meri, mwana ucio athi rehabilitation mieri 6 o muthenya ni 2,500. Very expensive. Agakorwo expense iria ena ona mwana o nene muno na ici tocio ciuria iria irorio haha ni gukorwo ngithoma ciuria cianyu 2-4-8 twikiri twikana na ria twira horo wigi ugoro kugwetaga gwituika ati kwina abuse, substance abuse niri na tucoke ni agutwira horo wigi muonire atia gatagati-ini kegie ethano itojo hici ciothe njenga irugagwo na ethano gukaga ati tone kuikaine ni kambuni iriku idiraga no horo cio gukaga ati gwatuika ati njenga ati itwaragwo Tanzania na igacokio guku ni agutwira na ningina no ritwira bakeo ni yanyuagwo ni aguka njiri ugoro ni tukwirwo agutwira ka katoikeria tabarira yake muri thii na mbere na gututumira ciuria cianyu njui Jennifer no ranot ciuria ici Zack no urathikiriria uria kurathie na Zack mwana wa kahi egwatini muno tondu niwe urekora akinyua na riu manyuite makanyua nginya ndawa cia homa, cough syrup iranyuo ukaigua riu mwana mwacemania nake ti muriu no ni agigia irire ahana kinarie kia mundu reke itoikerie